nĩ ngatho nĩ ndakwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na toguo ũrona mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere oro wega, na tũkĩrĩ haha na ũmwe wa atongoria wa andũ ethĩ tũkĩũrania hihi andũ ethĩ na mwathanĩre makoretwo magĩtwarana atĩa, andũ ethĩ nĩ maraigua hihi ta mararũmbũiyo wega nĩ thirikari kana nĩ maikĩtio nja, na tũkĩrĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Dereba, hihi no ũgĩtũtarĩrie nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ ũkĩambia na marĩtwa maku ũtwarĩrie andũ ethĩ na mwathanĩre wa thirikari rĩ matwarana atĩa? Nĩ ngatho Mwangi na nĩ ngatho Inooro TV. Njĩtagwo Dennis wa Dereba, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti ĩno ya Laikipia, rungu rwa rũhonge rwĩtagwo Youth for Youth Africa, rũhonge rũrĩa tũgĩkorwo tũkempower mbeũ njĩthĩ. Njuge atĩ thirikari ya Kenya Kwanza kana ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto is one of the greatest disappointment tũngĩkorwo twanacemania nayo ta andũ ethĩ, tondũ nĩ thirikari ĩmwe ya thirikari iria yakĩũraga ayuthi aitũ mũno, yakorwo ĩtegũbuata mawatho ũrĩa kwagĩrĩire. Ayuthi nginya twageria kwa address ona twetire nginya president kuria kwa X tukiaria kumutara maundu maria turenda, no ni thirikari imwe ya approve gukorwo so ignorant. Ona riu ungirorera na the recent example urakorirwo ukiona ati the greatest thing president yagika ati riria harambe irakoragwo igitiria andu acio matirakoragwo na equipment, no akiguire bara icio cia FKF na Harambe Stars matifandagwo, no riria maratuika ati nĩ megũkorwo magĩthi kũhũranĩra bũrũri, niho president araingĩrĩra amahake na ciringi mirioni 1. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ bũrũri ũyũ witũ hana atĩa? Kaĩ tũtangĩhota gũbuata watho ũrĩa wagĩrĩire na parastatals iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo na institution cia mbeũ njĩthĩ cia gũtũ empower iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo finances iheo on time nĩguo ikorwo ikĩtũ empower. No rĩu nginya thaa icio ngĩrora, for example, ona ũngĩrorera ayuthi arĩa marathi gũthoma bona Mwangi, ũkuona atĩ nginya gĩthomo gĩtirabandĩka, atĩ university twarĩhaga mĩaka 5-6 mĩthiru twarĩhaga ciringi 40 per semester, rĩu mararĩha ciringi 200,000 kũihũria Maharambe. Ũkarigwo kaĩ thirikari ĩno what is the exact aim ĩnayo nĩ ũndũ witũ na nĩ ũndũ wa future itũ? Ũrenda kuga andũ ethĩ matirigwo ũrugarĩ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, matirĩ included thĩinĩ wa thirikari? Andũ ethĩ gũtirĩ kĩndũ menakĩo thĩinĩ wa thirikari, na kĩrĩa thirikari ĩreka atĩ nĩguo tuonie. For example, ĩkoretwo ĩkĩappoint ta CS, nĩ appointire Gen Z ũmwe mũyuthi taniĩ ta CS, no ona ũngĩmũria ye ndamenya nginya maũndũ marĩa makoragwo magĩthi. Ona ũngĩrora mwanake ũcio akĩaria ndakoragwo nginya na content. Therefore ũrakora thirikari ĩno itũ ĩtiganĩirie mbeũ njĩthĩ, ndĩrĩ na ideology cia mbeũ njĩthĩ, ndĩrahota kũhĩmbĩria technology ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo, na ningĩ nĩ ĩrahũra gĩthomo kĩrĩa gĩtũ empower. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, what is there for us? Na to thirikari nene, nginya thirikari cia county, for example teno itu ya Laikipia tongoretio ni Joshua Irungu, ndikoretwo nginya ina plan execute undu uria munene ati maratwikire ta mbeũ njĩthĩ ni kugura mbathi tukarigwo ni andu aigana magiteithĩka na mbathi. Hihi ni maundu marĩkũ mũngĩendekithia makorwo magĩkwo? Ithuĩ tũngĩenda tũkoragio na ona mbere ya tũrĩtio institutions iria ciambĩte cigĩtwo kĩwatho ciambe cihingie kĩrĩa kĩigĩirwo, cingĩamba kũhingia kĩrĩa cigĩirwo maya Ngai bũrũri ũyũ tũngĩkorwo twĩna Ngai na ũhotani mũnene mũno ta mbeũ njĩthĩ. Thengio ngũhe tũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda ũtogo wakigwa kuma kũrĩ Dennis Dereba nĩ atĩ andũ ethĩ matikoretwo makĩrorwo wega o ta ũrĩa mangĩ kana ũrĩa meciragĩria nĩ thirikari, na gũkĩoya tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ageni arĩa angĩ tũkĩrĩ nao na andũ arĩa angĩ ũrĩa marakĩo kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Njokie mwaro mwena ũcio wa studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.